Wangeci Maina. Wangeci Maina. Kuma ku? Kuma Moro. Moro. Moro kundu gwitagwo atia? Tauni. Tauni. Urite etagwo atia? Etagwo Jane wa Ruguru. Jane wa Ruguru. Maina. Jane wa Ruguru. Jane ri orire ri? 1997. April 1997. Jane no waguciarwo ri? 1967. 1967 Riu ri Jane akiura ri ni ari na kindu gigwitwo ciana? Yari na ciana igiri. We uraria hau wewe uhe Jane? The sister yake ure munini ndi thutha wake. We thutha wake? Okay. Ndakeigua. Riu ri ciana atigire u? Ni ndiraga nao. Niwe uturaga nao? No riu ni anene. Ni andu agima riu kana? Tuhe kana tuiritu? Muiritu na mwanake. Mwanake riu nginya ni ahikanitie? Arahikanĩtie maracoka marahĩtania. Arahikitie mundu wa Moro? Mnake muiritu nake ni ahikire ku Moro kana? Akĩhika Naikuru. Harathi uguo ajali ya ngari ĩroraga muthuri. Agĩtigwo na ciana igĩrĩ. No akĩrĩ o kũu. Ni pole sana. Riu ri mundu ugwitwo Jane wa Ruguru niwe worire 1997. Niki wathire na ni ari muhiku? Aca. Na orire ku Moro? Aumire o mucioro uguo. No mutwe wake ni wakoretwo ukihana tutakuigua wega. Tukonaga tari o itheru. Agathi agacoka riu takurururu uguo agathi agacoka kunegena ringi. Ona agithie ndeciragia guthie utoria athiaga thikũ ĩmwe igĩrĩ agacoka ni aguka. Riu athire agithie biu? Athire kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ ndindamuona na maitho. Mbica nĩ muma nayo? Hatukupata. Mutikamakia. Australia uhoro wigie mutumia wetagwo Jane wa Ruguru worire 1997 kuma kure itura ria Moro. Nyina eguku niwe Veronica Wangeci Maina na ariona na sister yake ria nini nayo eguku. Muru wetwo Jane wa Ruguru ni atigire ciana igiri, muiritu na mwanake. Na akiura ni akoretwo agicemwo ni kamurimu ka meciria. Ndeu karia gagicokire gugicungiriria we gukorwo akiura na akiura kaimana. Riu ithui uria tugwika no kuruta wira wa Ngai. Twethe mundu gwitwo Jane wa Ruguru. Riu ri shosho twana no gitindikanite na tu muthee waku akiriho? Nake ni aretirwo kiria? Ni atirwo 2017. No o akirio na mwihoko ate mwana wake ni agagicoka. Ucio kwanja niwe waturagwo na kihoya. Augaga angikamwona na maitho. Tukakena na turugaruge. Araumania na gukinyia ihinda riake atamuonete. Riu we nawe ri? We nawe twakurathira twiga ati ndukuma thi ino wa Ruguru atokite? Amen. Wa Ruguru atokite kurotwika guo. Riu tajira Moro kwana ni kurite? Ni karatuthuite iyo kani na kimia kiu kingi gaithuthua ningi kanini. Muhandaga ri? Tuhandaga riria aringata wetatu kana wena. Koguo riu iyo ndihandirwo. Koguo riu mbura no tumietereire? Na Ngai toro ni watha nyingi niwe gutuhe mbura. Ni njui ni murahoya? Tuhoete muno. Na njui ni agwituhe. Riu ndenda gukunengera kanya waririe mundu gwitwo Jane wa Ruguru. Jane wa Ruguru umwire we wi guku kwa njanjo. Na niwe nyina. In the meantime mundu gwitwo Chalo ndenda kwamba gubanga andu aya. We haria uri ndenda uhure *675#. Eo ni cheza sita wona basi ya kusia munyaka ithathatũ cithũmbocanie kana uciikire uria we ukwenda in any format. No uciikire 3 4 5 uguo kiuguo. No fata ni wikire gatagati kemwe ginya ithathatũ. Hari ha amount no wikire ciringi gatagati ga 20 ginya 1000. No menya kwina upendo bonus hari aranengerwo ciringi 30 hwaini
ukaheo ciringi 20 ikomire gekerwo mundu ucio wendete. Haya oguo niguo gugeikaire na ndumiriri cianyu no ndathi na mbere na guthoma. He mundu ugwitwo Andrew aroiga kwao kororwo thitima. Andrew ekure kundu gugwitwo Thika diaspora murorerwo thitima tondu ciena kaundu kena thina. Hena ikingi waya ciaku kuhutia nyumba koguo irorwo kuria diaspora kundu gugwitwo Kiandutu. Alright. Aya na ngoririkani ati gicoka maitu akiehera nigukorwo githoma andu aria megukorwo maekereirwo ing'otore ciao 350,000 Kenya shillings. Wedera gutumana paybill number area nayo 787807 787807 account name andika Mwake 787807. Tathi mwena uria ungi mundu gwitwo Chano maitu ndera wite mundu kairitu kaya gaku gwitwo Waruguru umwire we ni we nyina na we guku jikaire thi haha Jeni Waruguru kuma Moro uria waumire Moro. Mami wanyu na niwe Veronica wa Gecimaina haha agigwita ati ucoke mucii ana gwetha nginya riu agakinya guku na nietereire ni uguka. Okay. He kaundu kangi ugenda kumwira Jane Waruguru. Ngumwira na ciana iria watigire igiri Isaka Maina na Faith wa Geci ukimatiga metwana tunini riu ni andu agima na ni moragio uria mangikuona wi mami wao ona matingikumenya. Alright. Ucio ni nyina wa Waruguru. Na ciana ciake cikaraga oku Moro. Aca riu me mwena wa Naikuru. Ndio ramerite ni roka gwetha nyina. Ono mwe ono mwe ni tugukiga nake acererwo ni ngari haria tukwirite tucemanie matatu yoka. Na riu ndiraigua ngani akinya haha nja atire thina riu we ni wahota kumarugamirira. Okay. Ngai akuhe thayo. Amen. Na mwana ni egucoka. Njui riu ndimwe ni tugoka Moro we kurehe mwana uyu. Na ni twokite Moro hindi ndiga twokite Njoro kana Moro. Moro he mundu wiho muhindi wiho waragia Gikuyu hau taoni-ini. Anetako Peter Kamuhindi. Peter Kamuhindi. Ndarigitwo kaya hindi moka njando tuthikiririe ngiguaria Gikuyu. Peter Kamuhindi ageitheke. Na andu acio othe akuria Moro mugeitheke. Riu ri wiki oguo ugucoka mwena uria ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na hatirĩ ona nduru tũgũkũrĩhia ndũkagĩe na wasiwasi. Na Ngai akũhe thayũ mwarĩguo no ariũka nĩ ahete tondũ no ndũrandĩyũmĩrĩirie na ngeterera Ngai kaba gweterera tondũ ndarĩ ũndũ ũmũremaga. Thank you. Na no mũthia na mbere na gũtũhoera ithuĩ tabarĩra ya njanjo. Ĩni na nĩ nguonagwo na rĩrĩa woka handia ikũmenya. Wahamanya biũ. Ni tondũ nĩ nguonagĩra TV-inĩ. Ngai akĩrĩ mwega. Ũthoma kanitha ũrĩkũ? Katholeki. Rĩu jumuiya yanyu ĩtagwo atĩa? Benedict. Makĩgeithĩkia andũ a jumuiya Benedict kũrĩa Moro. Amen. Thengio Ngai akũrathime. Amen. Haya rĩu ũkumĩra hau nĩ ũkuonio nĩ kamũco harĩa ũkumĩra kamũco. Reke andũ aya moime. Okay. Ino ni tabarĩra ya njanjo tuthiĩte oro wega. Rĩu ũcio ũngĩ nĩ tũkũmũtheca njanjo yake aikare mũthece cũcũ wa kũrĩa Moro nĩ twamũtheca. Makũwĩ atĩa cũcũ? Nyina wa Mĩrĩ. Nyina wa Kambũri karĩa gakoragwo gũkũ Kamũkũrinũ. O nĩ step cousin. We he ũndũ ndĩrona mũhanaine na kabratha karĩa getagwo atĩa ga Kambũri. Tegeta ogatu. One Daniel niwe Kambũri. Rĩu wanjĩra atĩ nĩ cousin ciaku? Nĩ step cousin.
O baba anyu etagwo Isaac Maina Kamburi. Haya nego kira Kamburi ni akigeithio ni bari ya Maina wa Kamburi kuria Moro. Ngai amurathime. Alright, mundu ugwitwo Mukurino Kamburi ni wageithio ni cousin ciaku cia muthuri witagwo Maina wa Kamburi kuria Moro. Ngeithi ni ciakinya. Amen. Amen. Thank you so much. Ucio ni shosho wa kuma kuria Moro. Na nituma na mutumia wa kuria kundu gwitwo Kiserian. Kiserian wiho uria ugwetha muthuri wake na mundu gwitwo Njoroge mwarimu. Na atarire twana ginya riu twakinyanga riu tukinyira 10 na no eyumiti na no arakirera. Na ningwihoya andu acio akure MP ucio ningorora ritwa riake no mahe mutumia ucio basari. Moses Sangoya, Kajiado West. Ningependa tu muweze kumshughulikia huyu mama. Ako na watoto 10. Na bwanake aliweza kupotea mnamo 2021 na huyu mama ako na mkubwa. MCA Kikonyokie huyu mama anahitaji msaada wa basari. Asiarete twana 10. Congratulations. Atarire ginya na toge tule twa buy one get one free tule tumahatha na Ngai witu no agokimutaithia. Riu ndrenda tuthie mwena uyu ungi so mugeni ucio ungi akorwo akihariririo ndenda gugutuma theini wa kiondo kia mbeca theini wa paybill number niyo 787807 account name demo wake maudu maku maikara makiri chonjo 787807. Haya messages ya nyino ndirathi na mbe na guciamukira na ni njui kuria ni mwa guthondekerwo thitima ni mukurorerwo. Mundu ranjira ati ngiri 3 ni cia kwenja mbutu Miriam Maithira mbutu ate kwenja ngiri 3. Na chano wajiri no wahikania akondo ndo wahikania warora uguo urore mundu uria ukuhota warora uguo gorora mundu uria ugethima mundu mungihotana nake twe hamwe no tu mundu agutuma no gufuriza tondu renda kuiga kirathi kiu tiga ni ugukua wi munini ni ugukua wiki wi munini saria mundu uria mukuhota ona mwathi haria hathufu mukaringa thufu na mugateka muiria maundu magiokite wega. Karibuni sana inyuĩ mwaingira. Tale mundu ungihota kairitu gaka geguku gwitu getagwo mso. Gaka ni kienyeji Pro Max. Atiguo mso. Ni ka mundu gatange kugia no muhote guthukuma. Atiguo mso. Mundu tai na maundu maingi. Kana mso no wambirie maundu maingi na ndatigire kana kega. No arathia gise no koguo we kienyeji wiki ndukinjire niguo hote kugweta ni niki kuma kienyeji tuthia ki kabroira fulani sawa riu na akiuga kao na njira nguhi ngwendaga kuga akorwo we mwanake we urenda gucaria mundu wa rika riaku yani wa kirathi giaku ando ha gucaria mundu wa gutuma uture wikaga atia ufurizaga guku katiguo kamso ko ringi ni mundu uretha uthio caria mundu wa kirathi giaku utige kwiyuraga na mundu utige guikara maisha matari maku ati mukira kirete riu ningi anga nimetio anga ningi anga ndaigua ati anga heavy anga cia 10,000 cia 15,000 ni ugukua wi munini na ni ukunyitwo ni murimu wa ngoro urio mundu munini caria mundu wa rika riaku mukurani oroka hora kuringana na muhuko waku. Ona ningi ni ukwenda gucaria ningi ti uthi wacaria mundu wana gukiriricua na wikara Zimmerman kana kuru gugwiko Kahawa West ni ugukua wi munini tondu nake igua ati rent ni yana kuria kiriricua ni kundu kindu 50 na yore haka bed sita ga ciringi 3,500 kuria na mirire yaku andiko ime ingi tondu guraga theri ga ciringi ki ni gibao
35 kuria gutire kindu ta kiu uguo riu ni urikua riu wi munini taria mundu wa rika riaku mutini yani wa kirathi giaku Ngai athia mutwarite we akorwo we wa kirathi kiu kia mwena wana guku Kilimani na Kileleshware we thio caria andu acio twe hamwe be safe tondu maica ma matienda mundu urethwa haria atagwikinyira uguo niguo gikaire akorwo ni mundu ringi wathi wa mugurira kana tuga ciringi 1,000 akorwo kwanja 1,000 ni gia thiguku katiguka mso na njira nguhe ngugaga kamuire riu tubangite andu aya wecaria mundu wa igego riaku tiga kwitwara mbere na itwariki uhoro ucio riu ndirenda we gugubanga na mbeca tha ici kamuire wibangite gubange ringi ciringi 350 thiini wa paybill number niyo 787807 787807 account name ndimutware gitowero areterwa ati ahiki akaha west ni mundu gwitwa DJ Talis Kawest ni ukuthie sawa igasa Eldoret kuria Njoroge wa Trukadero ona kiroiga wi chanjo ati rucio ndina launch ya rwimbo rwakwa haria Queen's Garden Hotel Eldoret kwa jetha 8 Njoroge wa Trukadero aya nyina wa mavo ekuria kundu gugwitwo Githingiri yamukira twamukira ngeithi ciaku maitu we mwega kwega muno ohoro waku gitagwo Mere wa Ngeci wa Muturi Mere wa Ngeci wa Muturi kuma kuria Murang'a Kigumo kundu gwitagwo Marira Murang'a Gaturi Murang'a Kigumo gwitagwo Marira no urite ni my brother witagwo Stephen Njoroge wa Kabugi Stephen Njoroge Kabugi Njoroge ekurari orire 1998 muiretu mwena kene wao uyu ni muiretu wakwa waku uguo nake okite gwetha nko niwe uracaririe na Nungari na marakiaranirie riu ri mundu gwitwo Njoroge wa Kabugi kurane 98 na guciarwo ni ri 1970 ona mundu wari mugima ni ari na family sadagite family harutaga wira ku arikia cukuru ni athire na my brother kundu gwitagwo Embu agicoka akiuma Embu agiuka Gikomba kuu nikuo akoragwo na kuu Gikomba ni anyuangaga tucohi tutu makinyuangaga riu ni agiukaga haria ndarutagira wira Gikomba okaga kindora akorwo ni ekwenda gutumana kindu akine kindu neanire mami agacoka agicoka kugua akirutagira tuwira twake wow nayo ni miaka mingi mamu anyu yao asa mami ndariho ni arwarire anyitirwo ni depression undu gucungiririo undu ucio wa mundu gwitwo Njoroge baba wanyu ona baba itu ndariho no ucio agikuire na road accident no miaka tene ni kindu ucio na miaka 7 kuma kwa na mami na miaka 5 haiya kogo mamu anyu arakwire kogo na baba anyu agikua mwana no orite undu wakaigana thini wa family ino ni mwana wa 7 wa muico kana hari ni hari na ngituri 11 okay riu ri Njoroge koguo arutaga ku Gikomba tondu ni mundu wathomete wega no ni akinyire handu akihana taingirira njohi koguo ndathire college athie Gikomba riu ambiirie tumaira twa gukuagira andu kamurigo kahuthu no ndekwenda muritu akakimatwarira haria marathie acoka agicoka tucohi-ini twake no hindi yo nigetha ureri ni kwari mundu mwe wa family no tumwitire baba mukuru wakuite akuite 97 December na agiuka koguo akiuma kuria 98 January na kuma hau tutiamuonire ringi Njoroge akiura na ndakimucaragirie kuri andu acio magikoragwo nao Gikomba na gutiri tutigana kumuona
mara tukaiguaga ni onagwo na ikuru no riu ona andu aria maramuhe uhoro matiramuhe uhoro mutheru na hindi yo gutiakire na thimu. All right. Gitukiuge o mundu gwitwo Njoroge no ta mituniwere ikoraga ciana iria ingi boy child akambiria kuhuta tucohi tutu niguo Eure udatugwika ndenda waririe mundu gwitwo Njoroge on behalf of the family. Ni ari brother ingi ni mari nangi turi nangi okay aciaritwo mari anake atandatu na ithu iritu atano no the meho ndenda waririe Njoroge umwire wi guku on behalf of the family umwire ni Njoroge ni your sister mundu gwitwo Wangeci na watutigirio 1998 Uguo. Stephen Njoroge wa Kabugi nenie sister ya kumire Wangeci watutigire 1998 ndi haha handu ha family itu tugigwetha twanageria njira nyingi cia gugucaria no tutire twahota gukuona na riu ni njukite guku gwa Kameme nigetha tugucarie to ni tukwendete na no twende ucoke mucii ciari itu matiriho ni mahurukire mami witu ni ahurukire ona njira ya gugwiciria koguo ungiuka no tukena ni tukwendete na woka ni tugakwamukira. Njoroge agikorwo ni ratuigua na bica ni mugite nayo bica agikorwo ni kuhota kuharuruka mundu gwitwo DJ Ashley tuharurukirie bica yo niguo tuhote kuruta wira wa Njoroge na Njoroge agikorwo ni ratuigua mundu gwitwo Stephen Njoroge Kabugi wa kuria Murang'a Kigumo your sister eguku tondu mamu anyuire kuhuruka arahurukire tondu wa depression iria yaingirire ni tondu waku coka na mucii baba anyuire kuhuruka through road accident Njoroge Kabugi no nyende ucoke na mucii riu mundu ugwitwo Wangeci we no gwetera report kuma kuri ithwe niguo na wira tukuruta free of charge gutire kindu tugukurehia koguo ndukage na wasiwasi riu atoiga wikaraga mwena uriku o wako Kigumo kana asa njikaraga hindi wakiura twikaraga Makandara no riu njikaraga Ruiru haha Kimbo Njoroge ni uria niwe ucio hindi yo ari cukuru akoretwo form 4 Njoroge agikorwo ni uratuona we nyonde no nyende ucoka na guku mucii ituritagwo Marĩira na agikorwo no wicirie kuonyona no unyone gwa Kameme kayo ka muingi no hote ukunyitithania na family yaku agikorwo he undu wa kuhingicire kana ugiguthumbura andu ni kwaria maragia Njoroge coka na mucii sister ya Njoroge muthie wega na ungeithiria andu akuria wajira ni Kimbo haha waingira na uguo ni guthie na njira iyo kuingira uguo na njira ya Matangi ti handu hetagwo Junction thank you so much na Ngai akurathime amen ni ndima yanko uikaraga o hau no ne haha o waingira uguo he police post ri we police hau mundu gwitwo Fabian Jonjo ageithike muno na mutumia wake riu ri muthie wega ni nego mwariria twacokia ngatho muno na ithui na ungigacoka uhurirwo ni mundu thimu akwire ati atumwo ni manyari kana no ngari ati angomekirire ngari maguta mau ni maheni cio ni conmen ere macindwo muno niguo Ngai akurathime amen. All right ino ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega Ngai tu aromrathima na amwike wega inywe mukoragwo muge support kana mugitunyitirira na mahoya na njira iria ingi o yothe na ni hari mutumia twirega gukorwo waimeta na ikuru mutumia wiho ni survivor wa cancer na ni aregetwo nyondo na mutumia ucio ni ndirikanaga tukinyitanira na tukihota kumurihira nyumba na especially mheshimiwa Beth Mugo niwe wari wa mbere kumurihira na nitwacanganire na tukimugurira mugunda uria riu turari twake kuria kundu gugwitwo Girigiri na ndiramenyithio ngerwo ati ni arahurukire na nigwenda angikorwo he mundu uranjigua no wahe utheri wega wigie mutumia uyu ari wahari agwiciria mzee wa nyama I think haru ta hau uguo no nyende menyithio ndeto iyo all right
mwaniki wa Dania kuria Nyathuna uraiga wi tunde ngamucokeria ngatho cia mwanya tondu ni twahotire kugura kieya kuria mwena wa Girigiri na niho turari twake na hario mukuri no wokita onake twamuguririo roku no ngaigua ate mutumio ni arahurukire uria wiriga kuga ona ndari nginya na kioro kana handu ha gwiteithia riu ucio niwe turari twakire but unfortunately ni akoretwo agitindikwo ni mwiri na ni arahurukire ni ngwenda angikorwo hena mundu wina wa family yo ahe utheri makiria iginde tweyo na riu Mwangi wa Gatoto munene witu ni twakwihoya na gitio rwagi ruru ni ruingihire muno guku studio mundu kuona Mwangi wa Gatoto ni ndatumana mundu gwitwo Kamso Mwangi wa Gatoto agituiguira tha no twike atia no tuhurirwo rwagi ruru githo na gitiro turakuhinyiriria ati tohole ke tugoka nayo na ugutindika nyamu ici uguo tani na cai yumie mwana itu cai ni guthirire tugufanga we ni gukuonia tugwika niguo gaikaraga wikaire tu gatari kanyotu o rucini sawa ngiuma haha unjire githe maundu maku ndiroraga wega alright aya riu twina mundu ugwitwo Kamso na niwe uratubangira maundu maya tondu gitwero ndona ta yamba kuma gitwero amba kurora naku mundu ugwitwo Chano alright no ndera ugubanga na thiini wa chetha sita urahura star 675 hash hura star 675 hash okuhurira ki okuhura star 675 hash we ukurumirira mutaratara namba ciaku cia munyaka 6 uciikire we in the sequence area ukwenda we haria ha amount no wikire gatagati ga 20 na 1,000 ucokere wewe duro ikagirwo hau na kwena kindu gigwitwo upendo bonus ya 30,000 wewe wekirwo 20 huaine ucio ngiwendete kirwo ciringi 10,000 hura star 675 hash. Thank you so much. Murugwitwo my sister Kivoi ugeithike ni njui karedio ga Kivoi ka my sister gatikoragwo riu gatiri hindi gakoragwo gakihora gakoragwo gakitio 24 hour athikiriria mwana wao riu ri ndukigeithike my sister na ugeithirie my sister ciangi Ajeni Amiri na ugeithirie Shiro waku na Njeri waku. Haya mundu ugwitwo Miri Mwangi orajira ndeto we no wa support waiga twaria ma theri Milka wa boyoroiga ciana citu cia tuhi matindikitwo muno ni maica ma mwegerekanio uguo niguo ukaigua tiringi mundu Kamso ukaigua he mundu waiga ati ciana citu cia tuhi matindikitwo ta ngia ya rori ati ni undu wa maica ma kwegerekania ukaigua ringi mundu oya ciana atwara tondu ati ciana cia ng'ania ri ati irathoma thukuru fulani nawe ni undu wa mwegerekanio ri mugathi mugatwara ciana oro kou ni undu wa peer pressure riu ukambiria kunyitwo kana gucunwo neini Paulo oigire atiriri hindiria ena mbeca ri aikaraga katari na hindiria atari ri aikaraga tenacio ni wega ku balance maisha maya ni tondu wake ni hari hindi igakinya ukorwo ni urumire ngima nene gukira kanua gaku koguo undu ria ingienda kuga muthenya wa umuthi we balance maisha utige kuhana toregerekania na andu aria angi tondu ndu ringi mundu ucio kana araire akiya we riu na mbeca cia kuiya ri no itiriruo riu we no weke maundu maria mothe angienda no twaku ni twaigoto twaku tumaniriria tonini twaku ungitumaniria tonini ugie na mwihoko na gukiririria hindi imwe ni ugacoka utuike gitonga kinene no horo wigie kwegerekania na nake Musaimo oigire ati kwegerekania kana mwegerekanio niguo warire ciura na kuku kuge tutakwenda kugweta koguo ingienda we akorwo ni urajigua hari uri andu aingi maraingira into depression angi makaingira mathire unnecessary loans ni tondu wa kwegerekania tiga Dr. Mugeni wakwa ni abangwo ri ndureke tuthie mwena uri ungi cucu we mwega ni kwega ni mukinyire uyu no hariwe
Nĩ brother yakwa. Nĩ brother yaku? Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone. Nĩ njũĩ kamũco no ũthiĩ ũmũkuhĩrĩrie microphone kamũiria ũkoretwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo TV yoha. Na twĩna cũcũ haha na twarĩ nao mũthenya wa Saturday no matiahotire kũgĩa na nafasi. Rĩu cũcũ wanjĩra wĩtagwo atĩa? Alice Wambui wa Werũ. Alice Wambui wa Werũ. Wambui wa Werũ. Kuma kũndũ gũgwĩtwo Ruiru. Ruiru handũ hetagwo atĩa? Tũitũra. Itũra rĩrĩa rĩa mĩtĩ kenda. Kũrĩa gwa Kimu. Kũrĩa wathondekagĩrwo indo kĩrĩa ngĩti na matirica. Nĩ mũkabira ũrĩa. Nĩ mũkabira ũrĩa. Na mũkabira ũcio athire kũ? Nĩ athamire Ruiru. Nĩkĩ ekire? Thiĩ ũrĩa kanire na andũ agĩthiĩ. Haya. Rĩu rĩ. Poleni sana. Rĩu tondũ mũkire andũ a itũra ritũ rĩ. To gũbanga gũkĩmũbanga. Nĩ mwakĩheo rĩu rĩ gũkũ nĩ mũngĩheirwo cai. No rĩu kuma hĩndĩ ya korona ng'ombe ikĩngatwo. Nĩguo. Rĩu rĩ tikĩrĩ thĩna no ũgĩthiĩ ũkĩnyua cai. Rĩu rĩ no tũretha. Nĩ Mũgaa Mwĩhoko. Etagwo? Mũgaa Mwĩhoko Njung'e. Mũgaa Mwĩhoko. Njung'e. Njung'e. Okay. Rĩu rĩ ũyũ nũ harĩwe? Nĩ brother yakwa ũrĩa mũnini. No brother yaku? No brother yakwa. Mũikaraga hamwe? Rĩu aya rĩ. Aciari akwa makuire magĩtigĩrwo indo gĩkambura makĩingatithio nĩ ũrĩa mũkũrũ. Rĩu makĩũrĩra Ruiru na arĩa maitũ. Rĩu mburoti ĩrĩa maikaraga rĩ. Nyũmba ya mami ĩgĩthario na ciao ciothe na cia airĩtu makĩingatwo nĩ ũcio mũkũrũ akĩendia kĩea kĩu. Na mami aigĩte nĩgĩo ũcio mũnini kĩhinga nda. Rĩu ũcio nĩendirie. Rĩu hau ũikaraga rĩ kũu nĩ gwaku rĩu kana? Kũu rĩ niĩ kũu nĩ gwakwa na mũthuri wakwa. Nĩ kũrĩa ahikĩte rĩu aya makĩũrĩra kũrĩ niĩ. Nĩ ũndũ wa mbĩtĩka? Nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mĩgũnda. Na kaĩ rĩu ũtaraigua wega thikũ ici? Nĩ mũgongo ndarwarire. Ndarwara mahĩndĩ rĩ. Rĩu makĩndehere thĩna nginya moko kũinaina. Tondũ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo roiga ndokĩte na hau rĩ ndwahanaga ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa tuonanĩte rĩ ndarĩ mwega. Ndiarĩ mũrwaru. Mũgongo nĩ kĩwekire cũcũ? Kũrwara gũtura mũno. Nĩ wathire kũrorwo thibitarĩ? Nĩ hũrĩtwo mbica nginya Kikuyu. Makoiga atĩa? Makoiga nĩ mĩrigo ndakuaga. Ngathĩ ĩrĩa ya mahĩndĩ ĩrĩa ĩna gũkũ Hurlingham. Onayo makiuga ũguo. Rĩu ndawa ndĩrakĩnyua na ndũkĩrĩ ũroka wega. Ngai nĩ agũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie your brother ũyũ worire. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgaa. Aretwo Mũgaa. Mũgaa Mwĩhoko. Mũgaa Mwĩhoko. Rĩtwa rĩake nĩ Mũgaa? No rĩa nĩ kũgarũra Arani Thairũ Njung'e. Arani Thairũ? Arani Thairũ Njung'e. Atĩrĩ na rĩu maya ma Mwĩhoko rĩ na Mũgaa rĩ nĩ gwĩbandĩka? Nĩ kwĩbandĩka mau. Ndĩrenda rĩu we cũcũ rĩ wĩte mũndũ ũgwĩtwo Mũgaa. Orire twaiga orire rĩ? Mweri 23 wetandatũ 2012. 2012? Ĩyo nĩ mĩaka rĩu ĩrahinga o 10. Na rĩu aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Kawangware. Cũcũ ndũgĩte mũndũ ũgwĩtwo Mũgaa? Brother yakwa Mũgaa Mwĩhoko kana Arani Thairũ Njung'e. Nĩngĩkũhoya o kũrĩa ũrĩ na kũrĩa wakĩroririo. Nĩngĩkũhoya kũrĩa ũrĩ angĩkorwo wĩ moko-inĩ mega no wĩyumĩrie. Na angĩkorwo ũkĩrĩ moko-inĩ moru rĩu hau nĩ Ngai ũgũkĩruta wĩra akũrute kũrĩa wakĩroririo.
tondu agikuirwo migunda niyo mwacindanaga na buratha yakwa riu agigutwarithia uria agutwarithirie no ningikihoya Ngai kuria waikirio manduma Ngai akurute nduma-ini Ngai akwa Ngai ti wa nduma Ngai ni utheri na Ngai ndatwaranaga na nduma ningikuhoya o haria uri Ngai agucomore onogo no nduma-ini iyo Ngai agucomore aringe ciama tondu ni twina mathina maingi muno tunyariritwo ni mwanake ucio indo cia ciari gikambura arigitie nacio ciothe migunda yothe riu endeia Kamangu nakuo arathie kwendia gwa ciana cia ndigwa na niwe wakinyagira indo icio agigukuithia nigetha ndugacibuate icoke moko-ini ma ciari agithita gikue wiki ndatwirire na ndamwirire riu twina thina muingi atunyaririre riu endeia Kamangu gwa ciana cia ndigwa mugunda uria wandikitwo mami na mwari wa maitu nikuo ari gikambura kiigana kwa igana enakio mugunda eka 2 enaguo atunyaririte turigitwo tukurora na ku buratha yakwa no atuteithagia oi ni watuteithagia na wakuirwo ni undu wa urume waku ndugakinyire indo icio cia mami witu oi haria uri comoka uke tuteithanie tondu ni atunyaririre piu gutunyarira agitwihitagira akangihitira akahitira andu othe ni akanjira ni ekundwara Zimbabwe akandumira ma message magangana ni ndimukabe ni thakame ya Mwathani Jesu maroho moru matinginyita maroho magoma matinginyita ni mahote ni thakame amen na ngamatomithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ati akwiraga ugutwara Zimbabwe ekundwara Zimbabwe kuria arogia ria kari na akandumira message cia muganga kutoka Tanzania atute thimu-ini yaku thimu-ini yakwa na riu niwe munini kana niwe mukuru gwitu ona uyu gikambura akiura ni aimitwo thutha ahetwo thiku 3 akorwo mukuo ni kurorire ni tondu wa migunda akiurira kangemi akibuatwo akiurira Rongai akibuatwo niguo morire ruiru na iritu a maitu na ciana ciao ni ngoragwo nacio ruiru uyu ni nyumba ngomboragira ciginya ciana cia iritu acio na matigitwo kia-ini kiihurite nyumba cia iritu na anake riu niwe urari mutha indo gikambura ciothe mugunda eka 2 na nuthu na kia kiigana kwa igana riu Kamangu na mami wa ciana icio ni arakuire ruiru na turamuthika riu ni undu uria ingienda ni Ngai angihutia muthuri ucio ati riu mundu gwitwo Thairu ri athire mwiciragia niki gwathire na mbere wathire atiri kana mwiciragia no wathire nake kana no watumire mundu uyu wathie ni no njugi uria njui to twikaraga nake Kangware tu macindagana no cio ni undu uyu ari mugi gukinyira migunda na niwe unumirire riu koguo ri uria mukoro athire Gikuyu wa CID mbuci ucio etagwo Kasioka akiandikithia kuri we buratha ni ucio ikara Kangware ni muici wa micinga na ni endagia ndawa cia kurebia yani endagia micinga na ndawa cia kurebia ona bangi riu koguo ri agirirwo Kangware thaa 9 ni undu wa uhoro ucio koguo agirirwo ni thirikari na nginya muthe ni mwathire kumwetha borithi ndari onekana guothe riu ri kwari hindi iriku turaiga ni 2012 2012 uga tugwika ri ni oirwo ni borithi yaku no tugire ni Kikuyu tondu riu ona aria mamugirie mahanago CID ningi no igwo ria andikithio kuria Gikuyu koguo Kikuyu niguo kwina OB yake koguo gwa CID riu atugwika ri ni tukumenya riria tuguthie kuu Kikuyu tukirore maritwa make kana ni andikirwo ibuku-ini tugikimenya ni atia kuria akirorithio na hari undu ungi namba yake ya thimu ri kwire turahuraga twanahura ikoyo ange makari atari maobisa riu ona hari ungi obisa watwiria ikaraga
aramĩoya nĩkũ kĩrĩa oigaga nĩ ofisa kutoka nini ofisa kutoka Embu. Alright, rĩu tũgwĩka rĩ tũkwambĩrĩria Gĩkũyũ tuthiĩte oro ũguo tumenye kũrĩa mwana angĩtwarirwo kana tiguo rĩu Ngai akohonie cũcũ Amen na gwĩke wega Amen rĩu nĩ tũgũikara tũkĩaragia tondũ haku nĩ ndĩhoĩ niĩ na hĩndĩ ya tũgwĩka atĩ no gũka gũkwarĩria githĩ ti wega nĩ wega haya rĩu rĩ ũkĩrathimwo na Ngai amwĩke wega Amen na to tũgũkĩanĩria nĩ tũkwaranĩria na harĩ ũndũ ndariganĩrwo ciana icio cia mwarĩ wa maitũ ũcio ũrakuire kũu orire ndĩiya ona thimũ atũmire message iyo agatũmĩra ciana icio message iyo rĩ ya kũroga ciana icio na ikerwo mũgũnda ũcio wa ndĩiya ona angĩkua matikanakuhĩrĩrie mũgũnda ũcio rĩu wa ndĩiya aratunya ciana akoiga nĩ wa ciana igĩrĩ nake na ti mũtare mũgũnda-inĩ ũcio rĩu message iyo ndĩnayo na thimũ-inĩ na message ĩngĩ erĩga gũtũmĩra ciana icio njikaraga nacio rũiru kamera nĩ ekũmaroga atũrĩte ũguo auga nĩ ekũmora mĩario mĩũru mũno thimũ-inĩ ĩyo na newe ĩngĩ atũmĩte message tũkĩandĩka maratathi-inĩ message ĩyo no yo nĩ ngũkĩte nawe watũmire iyo nĩngũkĩte nayo message iyo mĩario mĩũru mũno ya kũroga ciana kũmaruma ũru mũno rĩu tũgwĩka rĩ ndũkamake kĩndũ kĩa mbere rĩ ithuĩ tũkwamba kũrora rĩrĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa gĩtwarirwo rĩ tũmenye mwana atwarirwo kũ githĩ tiguo magĩrĩtwo kũrũmĩra mau mangĩ twĩhoke Ngai tondũ mũrogi no nake no mũndũ wa kawaida na no agakua ndegũtũra nĩguo na ithuĩ tũrĩ akabe nĩ thakame ũguo twatigirwo rũciaro rwa Njung'e na Nyakĩo rĩ tũrĩ akabe nĩ thakame ya Mwathani Jesũ nĩ tondũ ĩna hinya na nĩwe toragia mahinya mothe ma nduma amen Ngai amũrathime ũguo twaiga nĩ twatiga ngĩme hau rĩu reke nake moke tũmathece njanjo we nawe ũhonio nĩ Ngai amen thank you kĩrathimo ina kameme tũre amen nĩguo alright gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na ũcio ndũu nĩ rũgano na ngwĩraga ĩno mĩgũnda wonaga maũndũ maingĩ na Ngai witũ arotũteithia condition iyo ndĩrerwo ĩtagwo Parkinson na ĩkoragwo rĩu kaingĩ mũndũ nĩ kũinaina arainaina oro ũguo mũco kaũndũ kau nĩ ngĩageka atĩ no nganĩ tũriganĩirwo no ndũgakĩmake kau kaima hau wĩ sawa tũthiĩte oro wega nĩno nĩ tabarĩra ya njanjo thank you so much Joe Modia nĩ wanjĩra mũtumia ũcio nĩ ũmũĩ nĩ wa harĩa ACK kwĩhota nĩho nĩkuo athomaga andũ a ACK kwĩhota na inyuĩ othe mũgeithĩke nĩ tuma na ũmwe wanyu maũndũ ma mĩgũnda mũndũ gwĩtwo Kamũcoo nĩ makoragwo maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na ti hĩndĩ wambĩrĩria o hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kaini Kaini mena mũrũ wa nyina no mĩgũnda moranagia na mĩgũnda nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mathiĩ kaburi katiguo mũndũ gwĩtwo mzee andũ aingĩ makona maũndũ matarĩ mega tondũ wa mĩgũnda ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke ũririkane gũtirĩ hĩndĩ ũgathikwo kĩya kĩgima kĩa 100 by 100 kana 50 by 100 ũririkane okorwo nĩ ũgathikwo 6 by 4 ũhoro ũcio thire na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ na mũgũnda kana ũthiĩ na mbeca koguo especially andũ arĩa macianĩirwo hamwe ti wega kũndũ ha mũndũ nĩ tondũ wa mũgũnda na nĩ ũhoro wa mũgũnda cia mũgũnda ngwĩraga niĩ ndĩciaragia Ngai gwathĩthi kaikinye hau rĩu rĩ we nawe ndĩrenda we ũkorwo wĩna mbeca ciaku na ngũririkanie atĩ 350,000 Kenya shillings ĩyo rĩu nĩyo na ndĩrenda kwamba kũhũrĩra andũ erĩ thimũ oro rĩu no thaa ici mũndũ ũrĩa wamũkĩrĩte mbeca ciake ũrĩa wa mbere wa kwamũkĩra nĩ andũ erĩ mũndũ aretwo John Mugo
ucio na mundu uretwo Anastasia Muthoni ucio ni mamukirite mbeca ciao 350,000 no itingikiganira ciothe cio nio marethanwo nao niguo mamenye hari icio ingi megwikirirwo na wetenda we wibanga narua tondu ciambiria gutiruka thiini wa paybill number ni 787807 account name nyandikira ndimutware maundu maku maikare makiri chonjo 787807 account name ndimutware ndenda tuthie imwe kwa imwe haria ha 787807 account andika ndimutware amount ikiraigana rimwe riu aya makiuma ni thimu ngwamberia kuhurira andu riu ri muri andu ega turiega muno riu we witagwo ni jetagwo Samuel Mbogo Samuel Mbogo kuma mwena uriku Naikuru no ti kia Mbogo acha ne Naikuru Naikuru no kuri kundu gwitagwo kia Mbogo ni kuria kundu gwitagwo Engoshura kwa Amos o mwenake no o ni muiretu wakwa riu mundu uria urite no etagwo ni mwanake wakwa etagwo Robert Karoki no na riu andu acio mwacemania nao acio riu kiria marorania ri mwa ateriu kuringana na uria moigarite o ti murugamo wa kamemeri marorania ati marorania migunda riu gatuika ati umwe wao ri kuringana rugano ruria rurathie ri no ndakiheo ri umwe wao agakorwo riu akahahithia yange nginya akamaingata na ugatuika nginya ni arenda kumarogithia ati kuria Zimbabwe dia kimenyete Zimbabwe ati horo worogi no tondu wa migunda na ni uri waigua mundu thikitwo kia kigima ona president uria wari watene wetagwo Moi acha ndi to no kapocio ni kanini na no gore waigua mundu wekirirwo migunda yake ithandu kwathie nayo gotire aya riu ri mundu gwitwo Karoki ni mwana waku mwana wakwa kurorire ri orire 2021 orire itura ririku ya munyeki na orire amire mundu mugima no ari mundu mugima ni ahikanitie ni ari na family ni waguciarwo ri aciarĩtwo 16 wetandatu 88 we niwe muthuri wa mbere kuigua akigweta nginya muthenya uria mwana aciarirwo ta ithio na ni unginjuria ni ndingiririkana athuri tutiririkana date cia ciana ona kaingi birthday nginya no acithi tutiririkanaga neguo riu ri mwana uyu gwitwo Robert ri Karoki ri arutaga wira uriku wira wa kibarua o ku munyeki harionera wira na riu ugucoka guthia atia akiura riu gwathire atia orari muthenya uria orire ni ndahurirwo thimu ni muiretu wakwa akinjira nyineho my wife ni ahurukite ni akoretwo ahuruka 2020 poleni sana hindi no ya corona ahurukire tirivo yo poleni sana tumepoa no mukiyumitie tuyumitie no wagicirie gukihikania kana ndire ndahikania aya riu ri tugithie na mbere riu ngihurirwo thimu ni muiretu wakwa akinjira Robert matiramuona na riu ogo matiramuona ri ni ndamuheire idea ngimwira angikwa mutiramuona ni mwagirire guthie mu report post ire hakuhi magithie post ire ari hakuhi magike report na makihe ubi kumanagia na hindi yo Robert ndari oneka thimu ni ari nayo ni ari na thimu arafu thimu yake ri igithie na kuaga muteja sister ya Robert riu ri thimu ni mwageririe ni twageririe ugire atia ya horirio hindi yo kana ni twaritie nake kindu themwe cio tuku tukiaria nake akijano aroka rio njira na hindo ni hindi akwari na kafio ndi hindi utiari na kafio ya ilikuwa 2021 mwezi wa 7 aikwira no aroka akijano aroka riu ni twathira tukiaragio ngimuragio kinyete kwa kanja yo na nduthine ni guka ndiroka riu gukinya thaa 3 niguo ndahurire thimu ikiingira mteja
Riu ni mworirie aratake arata ni tuoririe tulikaa like 3 days tukingoja tu akuje. Vile tuliona hizo siku 3 hajakuja ndo tulichukua hatua sasa ya kumtafuta. Haya kiuria kingigira kuria ni atiriri tondu ni mukio irima ria nduthi riu ri ni mwakiuriria andu a nduthi kana he mundu agikuuite mwanake uyu gutire irima ria nduthi twoi ona rimwe gutire yani ri hau hanyu githe hatire handu nduthi githe gutikuagwo ni nduthi hatire nduthi ciukaga ni hare tijo ndai kiuria riu hau uguo aria makirehaga nduri ni mwakiuririe kana hari mundu agikuuite mwana wanyu tondu riri akiugire akiri nduthi ni agiuka ni hari mundu wa nduthi wana kiyumiria ukuga ni wa mukuite hatire onomwe. Alright, agikorwo hetagwo munyeki hetagwo munyeki andu akuria kia munyeki aria mukuaga nduthi agikorwo ni hari umwe wanyu wagikuite Robert Karoki no nyende mukeyumirie mukiuge kana ni agikinyire muci kana gwagithire atia tondu gwatuikaga ari nduthi-ini na ndagikinyire muci na nikio tukire haha ithe wa munyeki owe ore sorry ithe wa Robert Karoki ndina waririe mundu ugwitwo Robert ni anyuaga ni anyuaga alikuwa na kwa hiyo wakati alikuwa ameanza kunywa ni anyuaga uria kunywa muno kana ndanyua muno hanini alright muciragia niki gwathire mukirite uguo mwita family ni andu ni macokanageria leo ni hari undu mu suspectaga leo ri he kaundu tu suspectaga kidogo na ngeheana na uria kwari ne na thutha wa guchunguza na twageire na uhoro wa miethere-ini ya kumwetha ri ne tuhageire na kaundu ka twikie takara kaundu tugithie handu hetagwo free area kuragia uhoro wake niguo twathire tukirwo handu tumuonete ni akoretwo ari na mwiritu makoretwo me ndugu wari wa hau munyeki wari hau free area na ira twathire ho ri tukirwo mwiritu ucio hari arutaga wira ri ni ndaturaga ho onake ni athire na tukiheo namba yake twaheo namba yake ri mukahura na ira twageria kumirumirira na namba iyo ri igituika mucenja nginya muthi uyu ona muthi uyu mwiritu etagwo atia etagwo Frida u alikuwa tu Frida nilijua tu jina ya kazini mali alikuwa Frida arutaga wira uriku arutagwo wira wa arutaga hindi arutaga wira mukawa mukawa-ini Frida ari mugigu ari mundu ari muganda ari muganda we alright ndira waririe mundu ugwitwo Robert umwire hari agikorwo bari agikorwo ni atuigua amenya ni mumwetereire okay yes mwaririe Robert Karoki ni de baba wanyu ndi guku Kameme TV na ni njukite gugwetha riu ngikuria haria uri ugerie kwiyumiria tondu ni tugwethete kahinda karaihu muno kwi miaka iri irathira riu ni ngikuria haria ungikorwo ri no wiyumirie tondu twi guku Kameme TV na mwari wa nyokwa wa Njiku alright riu mundu gwitwo Robert Karoki kana wagithire na Freedom Uganda hari agwikorwo ri tondu ni njui horo ni ukinya bururi wo kundu guothe thi yothe mundu gwitwo Karoki ta wiyumirie avanywe haha na your sister tiga kumaigana kiagago akohe mundu uyu horo wigie Karoki no nyende ujaririe kwitukira Facebook Manyari original fan page twanirie kaya murathime mwacoka kuria kia munyeki mungeithanirie na no tukumuhe report neguo ni twakena muno asante sana reke riu tuthie na mbere tondu andu aciangi haya rathimo muno amen asante sana acio ni andu family kuma kuria kia munyeki na maretha mundu ugwitwo Robert Karoki na ithokoro Robert Karoki kuratuika mukihi uyu ri mukihi uyu mwari nake ri
Mukihio nake thimu nake Mukihio ni athire onake agituika mteja gutiramenya ni atia. Why? All right. Ndeto ciakinya hau msore titwerekereria Ngai. We haria uri no na kuri uratuthikiriria na kuri uratwirorera ino ni tabarira ya njanjo na ucio ni mwanake witagwo Robert Karoki baba wa imaha Karoki kuratwika moyanine na Muganda ito kana magithire kwa Museveni no wendo we maundu maingi muno kamso wendo we maundu maingi na dikio ni atia Rowetwo dafaro ne dakuona we kule Biston Joro Alex Jamii Pishori Rais eni na jesia the aduthi hau kawas ala Jamii executive ne dake iwa mwichonjo aya we riu ndenda kwamba kuhurira mundu umwe thimu waka muiria kamso afangite andu aya tumenye ni atia na we ngubange ngwirire tutigiti andu riu matirukite magakinya andu 5 aria riu mathite na mbia tutigaritie andu 4 a 350 tucoke tutigie umwe wa grand draw ya 500,000 Kenya shillings bas mundu gwitwo Daniel akomiria aya mafangitwo ni mundu gwitwo mso Daniel Daniel gikoni rajigua oya gathimo Daniel oya thimo niguo tubangane uri ari ugukorwo wi mwega Daniel wi mwega Nkorafio uhoro waku na uru riu uyu ni maninyari urakuhurira thimu wi handu urerorera kameme kana ni kuigua raigua kana wi kundu wi kuraihu na kameme cene nguguthikiririe tondu no ndirathikiririe tondu na mena ndiona riu haya thengio mwana witũ Daniel riu ri ni ndakuhurira tondu we ni uronania ni wikirite kagana gaku maita maingi ni njikirite riu ri ni njui wikarite oro hau wetereire na ni njui ni wahahuka ni njui ni wahahuka ndaigua ndahahuka ore mwe riu ndakurehera ndarigo horera Daniel riu ndukihorere nguhe uhoro Daniel we nawe riu ri thimu-ini yaku thaa ici turaria nawe ri macini ni iracukuma 150 ya 50 tutigire hau amba utige kuga hi nacio ngudi no kuga haya riu ri tuge atiriri ungitega tura tunini ingi 150 no cingire 50 ni wenge iguru ri ni ukuhurwo thimu ni ugubangana na namba iria igwikirwo kana haria ukwenda ciikirwo riu we ndukiri mundu tutia gubanga ni mwabanga kiuria we uruta wira uriku niĩ ngoragwo na kakiria tari gatuko guo tari gatuko ona gako gatiramenyeka ni ura geka hutu no riu no ituike nduka riu ni riu ni gutuika nduka tondu no ukoragwo ku ngorona guku gatundu aya ndirigiuka hindi imwe thutha wa mweri imwe ni ngwenda ni njukaga kurora andu aria maikaire thiuke ni ukuona maendeleo maria gukorwo namo na wagaire mundu ndi nake okay saruni yake ni ya 3,000 turia turerirwo kana ni nyingi sa kiwango kiwona ndikinyite ni ngiri ni njiganu aya ucio ni wa ngiri aya wibange ni ndenda ugatuika millionaire niguo thank you ucio ni mundu gwitwo Daniel na riu maundu make ni meguka wega ndenda gugutuma thiini wa paybill number niyo 7807 account name ndemwake amount kiraigana rimwe haya na mundu ugwitwo Agnes wa Njugu onake riu ciake ni nyingiru mundu ugwitwo Anthony Mburu onake echonjo riu itutigarĩtie andũ erĩ a ciringi 350 tucoka riu tuingire ha mundu wa 500 7807 maito we mwega niko amana witagwo
Stajari. Kuma ku? Javini. Javini? Kundu gwitagwo Yanga. Javini? Andu etagwo Yanga. Yanga? Riu no urite? Ni mwana wakwa. Etagwo u? Joseph Wainaina. Joseph? Wainaina. Orire ri? Mwe mwega muthuri? Ndi mwega muno. Uyu mwe nake no? Ni mami. Ni mamu wanyu? Joseph orire 2013? Mweri 2 December 2013. Okay. Kwa muthenya wa Sunday. Kwa muthenya wa Sunday? Riu ri akiri na ukuru wa miaka igana kana wa guciarwo ri? Na uciarwo 1995. 95? Uciakire o mundu uri ona miaka yake? Ari o mugima? Ndagikinyite kugimara. Mwaka ucio orire niguo ngimaraga. O koguo ona ndakirikitie thukuru? Ndarikitie. Mwiciragia niki gwathire? Riu kwa muthenya wa Sunday mutumia wa brother na mukuru ri ni amutumite handu brother akwa rutaga wira magithime na mwanake wake mathie mwanake cio witu na mukuru ri akiuga akimera coka ii ni nguka uyu wa my brother ni acokire no witu ku mucio cio ku ari ri ni kwarira ngari riu agitengera ngari-ini atengera hau ngari-ini ri ngari yari yao kana ya kou muru wa maitu arutaga wira riu muthuri ucio akimura ndigukua ii inuka ugituika ati ni umirire na bara agithia ati kundu kwahurwo mubira kou kiharo-ini kia mubira na gwitha ta kenda ni kwerekaga ati ni onirwo akiumira na bara riu bara ya kuma mubira guthi kwa haraka na gatagati gacio gwakinya hoire ndacokire ina wa Joseph riu ri ndeto uguo niguo waiguire niguo no mutumia cio ri brother akwa ri ni okite akinjira muthuri wakwa ndukumugimaria ngimwira ndingimugimaria itambete kumubangira mibango yake riu ri akiinuka ainuka ri mutumia wa mwanake ucio wamatumite ri makimuma na muiritu wakwa mamumagaria ri agithia akimera atiri muthi mukinyira ina agira atiriri ndamwe thiku ici 3 ona kugimara muthuri ucio wakwa nekuona kiundu lakini na anamwita muthuri wake atwitwo muthuri wake okay akina thiku 3 noguo orire na riu ni muri mwamuria mutumia uyu tondu ni moigire ati ni tukuona kiundu twaga kugimaria mwana ri ni muri mwamuria ni ndathie nginya gwake na ngimwaga ngikora ciana ciake nacokia na mweri umwe ri agiuka auka ri ngimahe uhoro cimena mwana mena mutumia ngimokete nake makije akiuga atiri no kora ni wira ndikirwo kuma hindi iyo ndaracoka na tondu we ni wamwirire we okay my brother ni mworirie mutumia tondu we ni waigire yo uri ni muri mwamuria muri mwamuconfront mutumia ucio ri onorio ri acokire na tucoketie anja ri acokire akendia mugunda haraikaraga agithie njigua aikara na guka korwo ororete karau riu kwa ihinda riu ndari ndonekaga riu akoretwo ati arena kou etagwo eto nyina mamu nyina Akariuki ni mutumia wao ni mutumia wa riri wa mama okay riu uria atwitwo Wainaina exactly all right etagwo mutumia koguo okay eto nyina Akariuki no nyere nyina Akariuki ri na mutumia rerite uguo ri moke manjire ri ati na thiku 3 aita mugima ati no gumwaga ri tuwe nake mwinake tunake koguo ucio ni eritwo ekianda kana ha ekianda riu ri ni ngwenda kungihoteka ri nyina etagwo nyina wa Akariuki nyina wa Akariuki no nyende erehe mucii oige ndeto icio atherie uhoro ucio tondu uhoro ucio ni ugikinyire gwa kameme kana ndokaga
riu ndoiga atiriri riu oke mucii riu ni ndamwira oke mucii kwanyu atherie ndeto iyo twi hamwe koguo aikaraga karau Jigua ikaya tina kuka. Handu hetagwo Gatamayu. Aya muthuri wake ari oho Aca nyahurukire koguo ndeto iyo ni twaria no nyende waririe mundu gwitwo Joseph Wainaina mwire we guko kwa njanjo hari ariri acoke uri o hau nie Joseph Wainaina nie Esther Jerry mamu wanyu we Wainaina Joseph Wainaina ndakwira ndi guko kwa njanjo ni ndakwira ndi guko kwa njanjo ucoke mucii. Alright, mundu gwitwo Joseph Wainaina agikorwo ni wakiumire na ringi wakirakaraga no kwaga kurua riu ni njui waruire no kiriganirwo riu mundu aruga na akariganirwo kana kwarugagwo riu ona gatari undu munene hindi iyo riu mundu gwitwo Wainaina coka na mucii riu ndeto ino ni njui ona kuri ukiri ni wakiruire no kondu wakiruire riu no ugiuke ona no tugikuruithie katiguo niguo no eko waruire kana utaruire urio hana mecoka na mucii mundu gwitwo Joseph Wainaina wakuma kuria kundu gwitwo Jafini Yanga riu nyina wa Joseph ndenda mume no ni gwenda mundu mutumia ucio eyumerie okia muhe ndeto icio oige kiundu kiu oigite ni kiundu kiriku katiguo alright thank you so nyumira na andu aya na muthie mungeithanie kuria kundu gwitwo Jafini uthomaga kanitha uriku Anglican uthie ukamageithiria ruciu thank you aya ino ni tabarira ya njanjo mso nyumira na andu riu no kurugama mukurugama mume mugere uguo mugucoka na haria muma ino ni tabarira ya njanjo tuthiete oro wega thank you amen ucio ni mundu ugwitwo nyina wa Joseph Wainaina na Wainaina kuringana na meciria makwa ndirona ri ni uria ciana cieragwo ni ikurua chalo agakorwo ringi ndekuruithio ane hari mwanake wiho wiriga kwiruta muoyo agiritio kurua tondu ni undu ni stage ho very important na ndio cio ni ana imwana na ukuana no ritu muno and it is a very sensitive area yagirirwo ni mwana akinya ni ihinda ria gwika ati reke aruithio aya riu Joseph Wainaina eko ni uratoigua coka na mucii alright mundu wanjira kuria mwena wa kurugo gwitwo Kiandutu ndona njira ni Kiandutu ha Kiandutu Thika agira ati muraire mukihurirwo mirango ndona njira ni ha exactly na niguo nginyerie report MCA wa kwanyu. Thank you so much we hari uratwirorera na ino ni tabarira ya njanjo ndenda gukuhe thaa ici ngumude ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri 350 riu he mundu ugwitwo Daniel Mugo Bacia ecia kuni cingirite thiini wa kindu gigwitwo M-Pesa riu twatigia mundu umwe wa 350 no umwe wa ciringi ngiri 500 ndenda riu we wihike kuringana na uria ugwikira kwitukira paybill number niyo 787807 account name yandikira Ndemwa K amount 100 aya mundu gwitwo Duncan aya murega turega uhoro wanyu mwega biũ Jesu ni muriithi ng'ondu ciake itungioka uguo niguo wema mundu agithoma witagwo itagwo David Maina kuma ku kuma kuria haria Ndarugu Nyasafa ni mwathondekeirwo bara tithothondekerwo irio no thukuria no ni gwekerirwo thitima wi thitima maĩ ni gwekerirwo
mai gutire mai ko tunathina mai nä njå ä Ngai nä agåteithia thirikari ä må ririkane nekä bara tena mwihoko nä itå ra rĩega rä u må ndå wä haha må ikaranä tie nake nä harä we o nä mutumia wakwa na tondå wä må themba wa må kå rinå rä nä kå roterwo aca ti kå roterwo wathire atä a nä kwaria nake kä mwanaume å kä må iguithia å rä a agä rä u nä kuma kwao kuma kwao må ikare nake we å kä rä njamba rä u rä hä ndä wengä ndwahotire gå ka warä kå o mä hango-inä ndarä mä hango-inä ya gå caria ya gå gä etha tondå andå å kä rä na twana tå igana tåtandatå nä tå kinyä tie må ico kana no tå gå thiä na mbere rä u tuga nä mwathani twana nä twa Ngai rä u rä nä twamå rehete haha må tumia å nä okä te na he andå ethaga we rä u rä nä waracirie gå kä racia gå twarä kå rä a aikaraga rä aikaraga gwa kå rinwo angä arä a arä a aikaraga kå rä atä kå rä aikaraga kwao rä ndarä na kwao ngwä ciria arä a mamå rerete nä ko ndamå rutire koguo rä u ece ndå ngä kä maracä na nä kä o rä u twä haha twethe andå ao na nä kä o ndamå tå mire ngä mwä ra thiä wethe andå anyu nä getha tå kä aria nao tå kä menya nä atä a tondå ciana ikä kå rire mwana må akä rä kä tie form 4 nä moirä tu mwanake ena mwanake må nene na må irä tu nake nä akä rä kä tie form 4 na nona rä u nä arä thiä å guo gå tuä nä akwenda kå hika no indo icio ndå ngä amba kå ingithä akaingä rä te nginya kä må teme rä u na nä tikio ndä kä rä haha nä guo tå menye ndeto ä yo mwarä wa ithe itå jesu rä må rä ithi ng'ondu ciake tå ngä å ka niguo wega ma rä u rä wanjä rire rä u ta njä ra atä we kå rerwo we nä å andå anyu mwaciarä two må rä igana atatå å nderä two he Wanjirå na Kariuki Wanjirå na Kariuki rä u rä Wanjirå na Kariuki rä nä cio nä brother yaku na sister yaku mamu anyu etagwo atä a Maritha Nuna matha etagwo Maritha alright Maritha Nuna na rä u rä nä harä andå angä å ta mama wanyu ndoä he wä ho wetagwo Thuo Uncle Thuo na å ngä nä harä tata å ngä å harä Rebeka na Wanja acio nä rä u ta njä ra atä rä rä inyuä mwekorire ku hakwa mwene ndaikaga må ico twarä na mami kå ngä å ka rä u gå tigana nao na kä rä a ngä å ka kwaga twarä na mami gå kå kä rä a kä gio amu wanyu nä arä na kana kangä kanini getagwo atä a ndi aca ndarä mamu wanyu nä arä na watho wa meciria rä u kå u nä kuo mwatiganä ire kä gio nä guo rä u twatiganä ire agä thiä nakå nä ndamå tigire ngä oyo nä andå akå rinå angä menya hururu nä o mandeithä rä irie å guo ngä coka rä u rä rä a ndemenyire ngiuma kå rä o ngä tua itua rä a gwetha mami rä u ndathi ndä hithä te å guo ngerwo må tumia å cio nä athire kana magä kua na mwana nä we wambire gå kua rä u nona å kera må ndå ti å guo kå rä tondå nä ni mwana å rä a mwana å rä a athiaga nake wä muoyo we na mamu wanyu atä twamwä taga Maritha Nuna kana rä u itå ra rä u arä rä kä gio etagwo wa gathandå kå na he må ndå wä tagwo ciana cia my sister cikaraga kuo my sister ngai ndå kambe gå thiä my sister aikä te kå u kä rä a na nä harä må ndå gwä two gä ceha wa my sister etagwo Veronica nä må andå aya må ndå wetagwo wa gathandå kå må ndå gwä two Peter kä gia no kwao no kå u kä gio
mutumia wetagwo wa gathanduku ni muoyo horo wake riu ri nikio njikite ate riu ri wethaga kiria andu acio o uria wothe ungioneka niguo nginya tukimenya uria mugagika haya enda mukiume na muthei nigucoka njuke na hau uguo tumenye uhoro wanyu mwi moko-ini mega mundu wa githomo bendu kamake tuthina aya ndero no ahia njuhe giti kiragamba kui no tugukiomereria nginya turikirikia na mundu gwitwo SP engineer SP asanti sana ugeithĩrie aciari aku mekuria Gathĩnja Murang'a na Inlo mekuria Nyacaba kuria Juja ashirika ICK Gathĩnja Paris asanti sana muthe SP ni uraruga chemsha ni uragura chemsha ni ndiroka na ni thime ngima na oko ndicai ugeithĩrie muthuri ugwitwo Mr Mwenda tuthite ro wega na riu haria tukinyite turera kurikia njanjo na thaici nguririkanie ati mundu ugwitwo riu cia muico 350 ciathie na mwari wa ithe witũ witagwo Ann Nyokabi. Alright, riu twatigia ciringi 500 riu ndenda wiki oguo riu urute maguru ngunia thaici tondu ici riu cirathie na mundu umwe 500,000 Kenya shillings gaundu kahuthu igira thiini wa paybill number ni 787807 787807 787807. Alright, haya uguo niguo gugithie Douglas ndona message yaku na wacheza citadera tuhinge uhoro uyu ndenda gugutuma thiini wa *675# *675# uhure namba iyo riu ni ukuheo mweke wa gwikira namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 nginya 6 coke riu ha amount wikire gatagati ka 20 nginya 1000 kindu gitwo draw irekwo hau ta thata ici *675# ena horere wikare ro hau mwana wa ithe witu we mwega kiu kiragamba ngwi no wega ni kiu uhoro waku witagwo Wambui witu we mwega muno uhoro waku kwega biu we ni ndona gacire gaku ti karerwo itiria cirerwo gaciangiria gacigana asa riu yaku mithondeka na mbia cigana 50 bas yes na uri oguku ni riu ri ndoigire uke niguo tondu no hakeigua anko thuo ekuraihu tata wanje ekuraihu tata wanje akoragwo ku ndariho sorry Rebeka eku niwe wikure Rebeka nake ndariho othe ni mathiite no Wanjiku one Wanjiku no wikire nyaga Wanjiku no wikire nyaga all right one riu tanjira atiriri tata wanyu uyu ri mwene ciana ici ri niwe wetagwo Nuna niwe Maritha Nuna riu Nuna hari we ni tata wanyu ni tata ni sister ya mami ni sister ya mamu wanyu Nuna ni ari na murimu wa meciria ni ari na thina Nuna athire ku rĩu no tũranagia ithuĩ tugani akuire ciana nacio moigaga ciathire ku nĩ ciana iria njũĩ tiga Njeri rĩ ndiũĩ ingĩ Njeri akoragwo ku ndiũĩ ndiũ tũraracia ndithemba tũtwarĩ kwa mama girigiri rĩ ndamũragia ngĩmũria mama ũhoro wa tata Maritha wathire akĩnja rĩu nĩ ũhoro wa tata guo ndiũĩ njugaga nĩ akuire tuga rĩu nĩ akuire tondũ rĩu rĩu mũndũ ũtarĩ na gĩikaro atĩ nĩ mũgũthiĩ kũmenya harĩa arĩ ndũngĩmenya kũrĩa ũkũmũrutia rĩu mũirĩtu wake rĩ ũgwĩtwo etagwo ta mũirĩtu wake mũkũrimũ rĩu rĩ rĩu Sera rĩ nĩ Sera Njeri rĩu Njeri rĩ rĩu nĩ akĩgimarire nĩko karĩ kanini gakuagwo nĩ mamu wao rĩu rĩ nĩ ekire atĩ rĩu nĩ ahikire na mũthuri wake rĩ matirĩ maracia tondũ megũkĩracĩria matiũĩ nũ na ciana ciake rĩu igĩrĩ nĩ irĩkĩtie thukuru ona ngatigĩrĩ magacoka meke atĩa rĩu thĩna wĩ hau thĩna ti ũcio rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte we ngwĩte rĩ nĩguo ũnyite mwana ũyũ nĩguo
uthie riu umonanie na mama wao na mama wao na family yo na toru mama thuo ni njui ni aranjigua ni hari harageire na kaundu kanini uguo thuo angiri guku tondu tumwethe tukamuona thuo ri angiri guku no tondu we wi guku ri ta ndehera andu acio mundu gwitwo muheshimiwa no ngari na we wi mwega ngai akurathime na gwike wega kwanyu ni hari hetagwo ki maginai alright magina na kurite ni kwirega kurika ni mande buretari nene muno ri kuhana ni kura riu ni kuringa riu alright guku ni gwa kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega na tabarira ya njanjo mundu gwithuruka muco ni ndukariganirwo nitiguo hindi ya na riu we undura tugwika nguririkanie king'otore giaku tugiuka kuhinga wewe ifange ucheze kama wewe ndera gugutuma thiini wa paybill number 787807 Reu tukirikia na jackpot ya 500,000 Kenya shillings 787807 cheza kama wewe amount wekira shilingi igana maundu maku maikare makiri chonjo aya reu we ukoma na mahoya na wekire king'otore giaku 787807 reu twetereire mundu gwitwo Jerry sorry Charo nitaikara thi giceji tondu kahinda na mahinda ni ngai uheanaga ri he tata ungi witu orire na cucu akuire o akimwethaga na akijigirira murigo ni tata itoi twandikire ndamuone tago Grace Nduta na cucu aturaga thia Ndurumo kumwetha Ndurumo niku Nyahururu kana guthiruka ku Nyahururu matukaini ati akimwetha na cucu agekua akijia ni ajigirira murigo wa kumwethera mwari nduko kwa Grace Nduta Grace Nduta reu we wetagwo Grace Nduta na kana getagwo Ruthu wa Mbui na kana getagwo muiretu ni muiretu mugima hindo ni mugima getagwo Ruthu wa Mbui aiko Grace Nduta na Ruthu wa Mbui Ruthu wa Mbui we wari wa Nduta na moikaraga Nyahururu no nyende waranirie na ithue Ruth Nduta niguo waciaritwo ni Grace Nduta kaire tugetagwo Ruthu wa Mbui waciaritwo ni Nduta no nyende waranirie na ithue riu ndenda twike mundu gwitwo ndituma na microphone okay riu ri mwana wa ithe witu riu ri muru wa ithe witu na wi smart muno riu wendaga kumenya andu aya wanjerire ni ukwenda kumenya andu aya kuria kwao niku niguo uri gika uria athuri mekaga tondu wina tuiritu tuigana soka haria soka hau tuna wina tuiritu tuna karia kanene geki karia kanene ri kararikirie form 4 no kamukurino haya na tu tugere kugena ke 8 ogena ko ke grade 5 tukagena ko ke grade 2 ke grade 1 grade 1 ya grade 1 ni ogeretie ni othiete oro wega na wina miaka ta igana ndina miaka 53 riu ri riu gitumi gia tuke haha ri tondu witagwo atia Jerry ni Jerry witu riu Jerry witu gutiri mundu wanyu wa mamu wanyu okay na no wenda ukimamenya tondu he maundu wanjirire gitumi kia mbere ni uguo ndekorire nduma-ini toru ona ndiri undu ndamenyaga ona nduri undu ui ona umwe he mama wanyu wanjirire umwe witagwo Thuo na ungi na tata wanyu he Wanja na Rebeka na Njahi riu ri ni hari kazini yaku ui asa gutire mundu koguo we waikaraga uguo ta mundu waimire na iguru riu ri ngai witu akire mwega mwari wa ithe itu ukire mundu wa bata thengio riu we niwe ukunyita riu maundu macio riu ndenda kuhiriria haria mundu gwitwo Jerry ni Jerry nduri kazini nduri mundu ui umenya wa umuthi riu ndi akienda ugeithie kazini yaku mundu gwitwo no
Etagwo atĩa ũyũ? Wambui. Wambui ndũkĩgeithie cousin yaku. No kĩmwĩre we nĩ weũ. Mwamũkĩre oro ũguo, mũhĩmbĩrie oro ũguo. Ũcio wa gĩthomo. Mũthuri ũcio nĩ cousin yaku ya tata wanyu wĩtagwo atĩa? Manyitagwo Wambui, nĩ kũrĩa mokaga gwitũ. Mwana Kipkelion. Mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Naomi Wambui. Tata wanyu wĩtagwo Wambui kũrĩa Kipkelion. Na no nyende ũmwĩre nginya ta mũgwetere acio angĩ ta mwĩre mama wao. Mama thigu. Mwĩre kũrĩa akoragwo. Mama aikaraga Girigiri warutaga wĩra Koru. Aya mama wanyu nĩ kũrĩ mama wanyu wĩtagwo ũrĩ kũrĩ na tata wanyu wĩ kũrĩa Tata Wanjikũ. Tata Wanjikũ. Ũguo mũndũ nĩ arĩ andũ wao. Nĩ arĩ andũ wao. Ta mwĩre nĩ arĩ mwĩre welcome home. Karibu nyumbani. Mũtumia ũcio atũrĩte na kĩeha na maithori tondũ ndoĩ oimire kũ, no rĩu kwa hinya wa Ngai nĩ atĩ cousin yake rĩu haha. Ngai witũ arokũrathima cousin ĩno ĩtagwo Wambui. Wambui Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega, na nĩ ndĩrahoete kĩrathimo kuma kwĩ your uncle. Na rĩu kumanagia uncle ũyũ nĩ angĩcokirio nĩ harĩa wĩra, no nĩ mũgũcoka rĩu nĩ mũgũkĩonio kũrĩa makoragwo. Uncle na ngwĩcia ndikane we ũyũ. Aca tiwe ũyũ. Nĩ tũngĩamũhũrĩra thimũ, no rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ mũgũbanga thabarĩ ya gũthiĩ Naikuru. Githĩ tiguo? Kũrĩa Girigiri. Rĩu kwao nĩ kũ? Rĩu manigare maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Nĩ tũcũcũ ndingiuga arĩ wĩikaro. Rĩu ta maikaraga kwa mũthũngũ. Rĩu mahinda marĩa anga guka kĩhanĩni yaku nĩ tũnjiguaga guka kwĩrĩ na mĩeri 6 rĩ. Rĩu cũcũ ũmũthĩ kwa mami ũkaigua Kĩrĩnyaga, Nairobi, Kakamega gwa tata Wanja atũraga ũguo. No wega nĩ atĩ twĩkuo mwĩkuo na rĩu mũthuri ũyũ angĩtua ona kũruta ona nginya mũthuri ũrĩa mũbaguaga athuri mũtingĩmũhe gacibu no Ngai atĩ boy child ĩgiragie na igokora. Ngai no aramuona, Ngai wa kahĩĩ nĩ ũkĩte na njĩra nene mũno. Wagĩthoma wĩyũmĩrĩrie ũguo nĩ harĩa yakwa itarĩ ciagayanwo ciathira, wĩyũmĩrie werĩa na kĩgokora. Ngwendaga kuga atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya mũno, harĩa rĩu mũtumia toĩ rĩu nĩ ekũhota kũmenya kwao nĩ kwa andũ ao nĩa. Rĩu mũthuri ũyũ nĩmwe mũthuri wake njĩrie wĩtagwo Maina. Rĩu nĩ ekũhota rĩrĩ at least ona gũthiĩ gũgĩtwara Mũngu, kwĩragwo ona gĩtunywo nĩ ikagĩrio kĩ nĩguo nake ehingũrĩre, tondũ aigua ena irĩtu icio mbeca icio rũracio ndangĩhutia onake. Koguo Wambui witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ wa kwĩrutĩra. Njeri waigua atĩa rĩu? Ndakena mũno na Ngai akamũririkana mũtĩ-inĩ wa muoyo, gatikĩrĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhenia mũtĩ-inĩ wa muoyo. Rĩu ona wa gũkũ thĩ rĩ ndũkĩreke onaguo tũkeririkana mũtĩ-inĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo rĩu twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ tũkorwo rĩu mũtĩ wa muoyo ũkoragwo kĩng'otore nĩguo no Ngai mũtĩ-inĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩrĩgĩrĩro icio ingĩ. Amen. Cia muoyo wa tene na tene, tondũ ndikĩrĩ kĩndũ ndĩnakĩo gĩa gũtũhe. Aca ndirĩ, no ngatho tu. Nona ihoya rĩu rĩgũgĩtũma tũikare matukũ mega mũno na matukũ maingĩ. Naigua kamũco na kĩrathimo kĩu nĩ gitũ ithuothe. Tamaga mũrĩ onaga kamũco karathimwo, Charwa karathimwo, Gĩtoero karathimwo, no Ngaria karathimwo, Maninyarĩ karathimwo. Andũ magakũrora ũguo magakũi, andũ a ũiru makaigua ũiru, makaigua tha magĩkũrogithia nĩ ũrĩa wagĩrĩire no matingĩhota. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twarĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbica ĩyo nĩ gwĩciria nĩ mbica thaka mũno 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 ya Wambui anyitĩte cousin yake wĩtagwo Njeri na mũthuri wake harĩa wĩtagwo Mr. Maina. Githĩ ti hega? Rĩu Maina rĩu nĩ waingĩra bamĩrĩ ĩyo. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Rĩu no Ngai arendete tũrĩkie naya mũthenya wa ũmũthĩ, tiguo ũguo tũrabangĩte. Ngwĩraga rĩu twahiũha ciongo rĩ tũkera Ngai atĩrĩrĩ o ithenya rĩake. Ngai arendaga mũtumia ũyũ wa kũrĩa Nyacaba ekĩre smile. No ira nĩ atũhiũhia mũno.
kana wendi wake nĩ wendi wa Ngai atũhiũhia ũguo na nĩ waigua rĩu mũtĩ-inĩ wa muoyo ithuĩ tũgakorwo twĩ hau ũguo no gũtua thabibũ na wa gũkũ thĩ bado mweci Ngai akũrathime mũno na gwĩkega na hathire handũ njũrĩte rĩu rĩ no wega tiba wa G-Max Kĩmende Pole nĩgũtugwo nĩ baba wao nĩ mũndũ witũ mũno nĩguo rĩu Ngai amarathime rĩu kuma na njeci ĩyo yaku na rĩu ũguo tũrendaga gwĩka rĩ tũgeka Saturday twĩ hamwe